Kenya Revenue Authority nimekwambĩrĩria kũrũmĩrĩra mbia iria ũkoragwo ũgĩikĩrio kũrĩa thimũ-inĩ yaku nĩ kũhĩtũkĩra Lipa na M-Pesa oro ũndũ ũmwe na platform ingĩ cia kũrĩa thimũ-inĩ. Kũrerĩkana andũ aingĩ nĩ arĩa makoretwo makĩhenania magoti kana makoretwo magĩtwara kana magĩcokia magoti ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ tondũ mbeca nyingĩ ciao merĩkanaga mahithanagia kũu thimũ-inĩ. Kũringana na Commissioner General mwerũ, wĩra wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yakinyia tiririoni 2.76. Na andũ arĩa makoragwo makĩgũra ndithũrũ mahota gũkorwo magĩthiĩ hathara nene ya ciringi bilioni 1.7 thutha wa maguta gũkorwo mongererekete na gĩcunjĩ gĩa 17. Ndĩrona marũa marandĩkĩtwo kũrĩa gwa PS nĩ kambuni ĩyo ya maguta ĩtagwo Galana Oil kuma kũrĩa Saudi Aramco. Icio nĩcio cirĩ ngathĩti-inĩ page 1 ya ngathĩti ya Business Day. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, reke tũrore ũhoro wĩgiĩ mbeca. Twĩna ciringi 500,000 na ciringi 150 kwa mbeca maisha. Namba nĩ 727272. Nĩ ũkwenda kũmenya dola ĩracenjania atĩa? Ĩrĩ na ciringi 144 na thendi 7. Sterling pound ciringi 183 na thendi 1. Oro ũndũ ũmwe na euro ciringi 156. Ũguo nĩguo ũcenjania wa mbeca ũikarĩte